Oya imoko na iguru. Oya imoko na iguru. Ugai marathimwo. Ngai witũ arokũrathima. Na gĩtĩo kĩnene thengiũ. We nĩ warutĩrwo mũkũrũ rĩu horera. Nĩ wakena. Ndakena mũno nĩ mwarutĩra mũkũrũ thĩiniĩ na Ngai amũrathime na bamĩrĩ cianyu. Ngũkũ cia njirani yarekeria gũkũgaragĩra njirani itumbĩ. Karango nĩaruta wĩra mwega. Nĩ mwakena. Tũmũhorere rũhĩ rwega. Nĩ mũkenda acere rĩngĩ. Nĩ mũkenda tũke rĩngĩ. Nĩ mũrenda wĩra mwega ndĩraruta. Asanteni sana. Leo tũgũkaribisha. Mũrenda karibisha ũũ? Asha etererai wa mũrenda tugire nĩwe wa mũico. No kĩmũĩ. Nĩnigũmeta. Koguo rekei ndĩmwĩre. Wow. Nĩtuoyaga tũkĩmwĩra mbeca iria cioneka. Nĩgetha mheshimiwa akorwo aranĩria na mheshimiwa Betty. Nake mũrata wakwa wĩtagwo Mbote Njogu. Wow, tathikĩrĩriai. Tuona ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Aya rĩu mwanake horera rĩu mũkũrũ nĩauma. Tuona ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ngiri igana rĩmwe rĩa ikũmi na ithathatũ. 116,000. Na rĩu nĩ tondũ wa rũciũ chief. Eko. Mheshimiwa Jane nĩtwamũnengera manyitanĩre na chief nĩgetha atumia acio moime. Ngai witũ aromũrathima. Thengio mũno Karango. Rũciũ tũkanyitanĩra na Shifo tuhakikishe atumia acio erĩ nĩ mauma. Kana nĩ atumia erĩ. Good, atumia erĩ maume rũciũ. Shifo nyita no nĩngagũtũma na mũndũ wa wabici yakwa getha mũthĩ mũkĩrute wĩra ũcio. Na ndĩrenda kũmwĩra ũũ, ithuĩ tũtikoragwo ũru na mũndũ, no nĩ watho. Ũguo mũtikaune watho, rekei tũrore ũrĩa kwagĩrĩire na tũrore ciana citũ nĩgetha ihote gũthoma nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Tũtikiuge marathimwo. Thengio mũno. Thengio chief. Tutukemere wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana na nyinyi mbarikiwe, na nyinyi mbarikiwe, mbarikiwe sana. Itaneta mheshimiwa Rioki ũgũka gũtũgeithia. Kwĩ mũtumia wa thaitha mũno anjĩra nĩ arenda kũgeithania ndagĩka ĩmwe. Tafadhali ũka na ndũgakĩrie ndagĩka ĩmwe please. Mũrĩega inyuothe. Amarĩtwo makwa Ngendo Morini wa Njirũ kana nyina Biki. Nĩ ngatho ndoka gũcokia niĩ ndĩ na maingĩ ndĩ namo harĩ Jane Kagigi. Na ndĩmũhoyagĩra mũno. Harĩ Jane Kagigi nĩ ngatho ndĩracokia ndĩ nyina Biki. He handũ angwamũrire ndĩna gathĩna ndĩrigĩtwo na ngeyaga no Ngai akĩmũtũma arĩ thĩinĩ wake. Ngai akĩmũtũma arĩ thĩinĩ wake akĩingĩra akĩmwĩra ndũme Simon na mũndũ ũgwĩtwo Juliana ndĩrigĩtwo ũrĩa itoĩ. Agĩũka akĩmwĩra oke anyone. Juliana nĩokire gwitũ na akĩona mwana wakwa warĩ mũrwaru na agĩtũma Simon. Simon nake agĩthiĩ akĩra winire kuitũ Jane. Agĩũka akĩndehera irio cia kũrĩa na ngĩreherwo mbeca nĩndaheirwo ngiri 3 cia gũtwara mwana thibitarĩ kana njoe NHIF. Ndathiĩ ndatwarwo nĩ Juliana njoe NHIF. Ndathire ngĩkora nĩ nyingĩtio NHIF no ndĩrandeithia. Mwana wakwa ndarĩ na ciana igĩrĩ irĩ ndwaru. Ũmwe ndetwaraga na ndokĩraga harĩa arĩ no atirirwo. Ũcio ũngĩ nake nĩ aretwara no ndagĩthiĩ ihinda inene nĩ aragwa. Nĩtwathire na Juliana na akĩndeithia maũndũ mau mothe na mũtumia ũngĩ. Ngĩthiĩ ngĩthondekerwo mwana ũmwe na ũmwe nĩ mwega no ũmwe ndarĩ aragĩra. No ndĩraugire gũtirĩ kĩndũ kĩa bata na njĩra ciana ciakwa tũikara hau tũkahoera Jane Kagigi. Nĩ tondũ nĩ athire akĩndeithia o ta mũciari. Agĩikia mbeca ingĩ ngiri 5. Bado ngĩendelea gũtwara mwana thibitarĩ. Nĩndekire kaharambe na ngĩĩta andũ aingĩ. No mũndũ ũrĩa wandeithie no Jane Kagigi na wa Marigo. Ngai aromarathima. Harĩa hothe ũrĩthiaga. Ngai agakũramĩria mĩhaka. Nĩ tondũ nĩ wandeithirie. Niĩ njikaraga Karigũ-inĩ no bado ndirĩ ndĩrateithĩka.
twana twakwamba tutitwaigwa wega no hariwe ni njui no ugwikondu na Ngai no aguguteithia agugwikira maundu manene tondu we muciari na gitiki ukauma ni kwenda gwaku tondu nie na family yakwa ni ndire muthuri no twi na family yakwa tukuhoyagira muno Ngai aturi akurangagira na makinya mothe ni ndakuonire inoro no ndaikia ka message twaro tuike message gako katina thomo tondu ndiatumite ka message ndiakua kaba guthie kuria kurarirwo ukira guthie kuria kuri gikeno wa muratha niwe watutire karugano kau na ndimuonaga TV-ini Ngai aro murathima no ngithie haria hothe uguthie undirikana we mahinda mothe tondu nie thaa ici mwana wakwa aranyua ndawa cia 16,000 o mweri no ndire kawira handu ona ndirenda wira tondu ni ndeikagiria moko makwa thi undu uria ngwenda hariwe no ndirikana we mwina nyoka tondu nyoka nake ni ahete basari ndina ciana cia ndigwa ndatigirwo koguo ona nyoka urathimwo muno na atumia acio othe mokire Ngai amurathime ona athuri nawe Ngai akurathime na gwike wega ngithona ndindikire muciari ungienjira mwana wake ni murwaru githe to wega ngamunyitirira koguo reke ndimwire uguo noguo tugwithie na mbere gwika ndiraiguire ni muranjuria ciuria cia Linda Mama githe mutiroria na mukoria NHIF kuruta wira atia umuthi njugire ngurehe permanent secretary uria munene wa maundu macio mothe eguku muthenya wa umuthi akumutariria mumenye Linda Mama muraheagwo 4,000 riu thirikari ya His Excellency William Samoei Ruto iramuhe 11,000 nitwanyitanira hau tene okoro mwana mutumia ndarathiaga cesarean araheagwo 17,000 thirikari ya His Excellency William Samoei Ruto muciari ariheagwo 32,000 tani tumuhurire irohi tene turaturaga twitanaga harambe mundu waku agia cancer ino tureta shift gutire harambe turikaga mundu aritwaraga murwaru thibitari thirikari ikamurora nitwanyitanira nginya hau no permanent secretary tondu ari guku ni aguka tutariria uguo riu ndirenda muharirie moko manyu tondu nie ndathie bunge ni ndageire arata murata umwe ndageire etagwo Betty Esawa ni moe Betty Esawa wakoria Murang'a ndageire arateri umwe etagwo Betty Esawa uyu ungi etagwo Mheshimiwa Anne wa Muratha twakinya bunge githe tutiatwikire arata atatu nie ngenda kuga Mheshimiwa Alice Ng'ang'a agaturoririe uguo akiuria aya no kumateithia Mheshimiwa Alice Ng'ang'a niwe watuthiurukiria kuu guothe agituonia kioro ki haha wa speaker ne kuria na kuu kuki guothe agituonia githe ndatwekire wega koguo ngukaribisha Mheshimiwa Betty Esawa oke amugeithie na mukimutume na ngeithia